Nĩ ngarari hĩndĩ ya ithurano cia gũthura amemba erũ a kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra maĩ ma Mathare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. O mwaho ũkiumĩra na kũnyita mbaru atongoria arĩa mekwenda marũgamĩrĩre maĩ maya, na mamwe ma maũndũ marĩa maroretwo mũndũ atanamba gũthurwo nĩ ndagakorwo arĩ mũruti wa wĩra wa thirikari nene kana thirikari ya kaunti, na haha nĩho haratuthũrire mbĩtĩka iria irarĩ kuo. Gĩthurano nĩ kĩenderea na gũtuĩka nĩ gĩkũrehete thĩna nĩ tondũ andũ mekwenda kũingĩra na kibua, no warora handũ hau nĩ kũrathiĩ gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩagĩire na ũgayũkanu kũringana na hĩndĩ ya siasa ambao tumepata viongozi, na hawa viongozi ndio mimi nimebariki na nitafanya kazi nao, kwa sababu sauti ya wananchi ndio sauti yenye sisi ilituweka hapa na lazima tutafanya kazi nayo. Lakini mothe kenda wa 10 mũingĩ ugĩte marenda mũtongoria ũkũmateithĩrĩria harĩ kũramata kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kumana na wendia wa maĩ maya, ona gũtuĩka nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na mũtaratara mwagĩrĩru wa kũmatambĩria maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.